Etafarira cia Thumbe TV ni cituhete hinya na wiyathi wa kwagarara migiko na ngiri iria cikoragwo ciigitwo nigetha uture nduma-ini nyota munene wa kwenda kumenya uria maundu matabanagio na matabanagio uguo niki uguo niguo tukoretwo tugiika na tugakuonia maria matonanagio umuthi tafarira ya ritho ria unduire rigitwe hinya wa kwagarara ngiri na migiko tugutware haria uhoro ukoragwo ukirire na angi makenda kumenya guthiaga atia riria mihiriga kenda eguthika mundu na to mundu mundu mugo hatikinyagwo hatiri honanio riri ni ria mbere Thumbe TV uyu ni uthamaki na to uthamaki ni ituika ukaone Madiko, Mamurogi, Madiko, Mamodomogo, Madiko, Mamogeke, Onoriogokete, Humanity and Yobanidayo. Etogo Shokria, Shuria, Shianeke, Kiraria, Ado Ago, Florino, Mokoyo, Wakira, Modomogo Nyangaoka, Wakira, Ogeniangaoka, Thumbe TV. Roro nirugano rwa mwanya tafarini no ya ritho ria unduire ni jitagwa ithaka kenywa jameno iraina ekianagerera ethie bururi wa gikuyu yale mareketie gucokerera irathimo ciao tukeine ai ai Niki kiroraga aduago kada nuri ge maina wa magoto ni tokete ni konete kahiro re ukwa lastia ugura kuriyo baya guko na niki kinathina mbere niki kinanina ndu ago mundu mugoti ihiga na gikune ge yake ni gikinya handu muthuri tocio witagwo maina wa magoto arakuire e baire tondu mugo mundu mugo ni eragwo ati mutine wate mathumbi baire niki na nje koragwo ni dai yugithanagio ati mutine wate makumbi baire aje koragwo ni gikuo kia mundu mugo tondu wagirwo kuriwa ri kiuma ngoini ligacoka baire na thuri acio wathi kugweta takahi ona muthuri utuma nake ni agukiritie miaka 77 gukarakitie miaka 100 mundu mugo ndakuaga na ihenya ni tondu ni tondu ni haragira mathahu nake agigima mathahu ngumwira gwetikire ike ngona ando ne Orikwini wa gicagi gya gakoi matiraine gicigoni mbunge gya Kandaraka kauntini ya Murang'a muingi wikirire ki no kubo maitho na gutega matu meyonere mathiko ma mundu mugona maigwikirira kia andu a witikia wake ra gitabanagio matuike aira ni monete na makaringithania na mathiko ta maya maria mamenyerete niguo riria macigua citige kumahanikagira ta thinema cia ruraya athuri tondu ni muthuri umwe wanyu murokeria no guthamara tuguthamara ni thayu ugithamare ati mathayu emwe igakiura na ruo ruru ni ruo ruciarwo na no aria magiciarire
Yesu Kristo moro wa Daudi na Ibrahim atigo haigago nego haigago katigo atiyo agesiaro ni uyu agesiaro ni uyu nake agesiaro ni uyu ginya tama rwaka gwetwo andora hario hau gwetwo getika nige kuyo kimani wa mwagi mwagi agesiaro nige theji na gathoni githiji agesiaro ni kimani na wangari Kimani agaciarwo ni kaniaru na wanjiru kaniaru maciarĩtwo marĩ ithatũ nĩ nyina turu gacira nowe Njoroge na nowe Gĩtimũ kaniaru agĩtagwo nyamũ nditũ rĩtwa rĩngĩ nake ũcio ũngĩ nĩwe Gacũgũ kana Ngathũ kana Ithenya makaheo ithe niĩ nĩ ngũiguĩka ona cingiũra ona mahoria thitima maigire atĩa Noto kuwalia. Nithayo. Turu. Mage siyala neiruwa na museke. Noa. Nufu. Modorufu osio. Asi ya leto na aburi neide dhomi. Dhomi ne waka miro kamiro ne wawa abu abu ne waka tuwekira. Gire muwezaga. Wabarea museke. Osio dago eta. Nagwito kwega kwega timatuine. Hewele ya kora wakure dare kirie kumenya no mwenenya goke metiria nye dike hota kumetiria. Wito kwega kwega no woku metu midigi maguro. Wari galweru ina haha pere. Wita kukaya huwehari ya kariyoki washege. Ato mire itu gati miroko mwajana igresitirireho. Heta kumu ito waka ya huwe. Wabati uwe bie kia deri okinya kahote kwa mishaki okoro uga kore ya getueku otana kinya kakema kunero kwa ikumidago eta nekuo wezaga kwa uwa kwa nekuo digira wako uige eto kage soka kake hika no ilogo dhama kwa modoro meneko hika ake dhama hale ya digira wako uige eto na temo ujia wadhayo atere kiumago ime Deyari ya gado mwudu kwa tarikisha wakaba ile Tuhujagi ya dhayo Ne dhayo Mweze meke lumina dhau Toto neyo Megiro mioru Yare hilo Neare gya mawado Neguo Tuhetie mazani Fororio Na kiuga Bara siya mole koi koi to ireinya Bara ya bele nero rasio Neto wale gire kura asia Na towe tuwa kura asia li Tura asa gire maragara Mokere gara kugularia pia neke Moka kuwa goi maika gularie Potipuri mwa asili yele Mwageti yeko gulaneli ya bia isio na napoli neki. Bala ya kere ne ilumi. Nezayo. Bala ya kere ne ilumi. Na nosi razi na bea kurumano. Atoko na mosi ya rini ya jahe. Kana mosi ya kanki ya jah. Mara urujo kano guyo. Nelie matawara adi koisi. Mwa uri joka noguo maki akoa riri atia nare ture mugore nare kiradimo gya ku gya bimuonyo gya hotire kumarathima bara ya gatatu ne zahu zahu ateke zahu nare kunina doige makariu etare zahu egunago ne ikorore ajira Ate maitha maito ne meirie na rimu matire ho ithuwe ne ithuwe tuwe ho na no muhaka turehe mahitia ma mao bara ya gatatu ne no ya tumatwe twarogi ugo ateke ateke mine ithano ciaka he
siaka lego ya bere na koro eke amobi koe amoni omamaki wewe momamaki ya kere na koro eke otoga nesiaga ibie ne maito oha ha aiga ira ibirie kemani toga ate toga ya ngata tomiogo kiradimo kia maithe kuma kwa murungu mwene nyaga na muge tutikuragura tukwaga kuragura muciothie tukwaga kuragura mucio rugame wage kurugama kuragura nikiria kiragu kiroragitwo ri ugakiuragu na nikia twaya maigaga atiriri mukigana wega wa mwathani wa nyu Jesu Kristo ri maigaga baba murungu kumuturitheria rugambi na mukate mwikire nyaruru ithaga waina murie siare moina mo gereithia njiru ndiroragire waye keta wakahe na wakairetu rĩu gũkũ kwa kũria mbarĩ wa wangono nĩ kumĩte kenda wa kahĩ na wa kairĩtu wa kũrangĩra na tũtirangagĩra o ũguo no rũrĩa mwainire na mũinaga mũtanyitaga andũ arĩa thingu na oreri nĩ ngoro njega ciũire thaĩ Mushi wa mudu mugo githia wa Kamau niko kigongo na nagongo ni amiherega kenda mabita wako ni igongo na ria kuhurukia muru wa Kamau makirumirira mitugo na unduire wa Mugikuyu uria o mahunjagia na ta mutugo ugekirwo mihingo mingi kuria muingi utetikirite gukinyithia maguru mao na arangiria ingi a kigongo na giki magaikara mari mateti gutigirira niguo gutire wagarara ndigici thirico cikare cirio thiri nekio gitumiduru wona uri igongo na riri tabanagio tondu bica gutiri witikiritio kurihura uri akurathie na mbere no riu Thumbi TV niguo kweheria thuti na nyota wa kwenda kumenya uri guthiaga na mbere tugutigithukanirie mihuhu na njuku drumeni citu cigwite guku taba na njira ya mwanya tugikurehera mathiko ma mundu mugo mugongoni wa kigongo na kia mihiriga kenda mwauga mwiri utuike thakate nayo njoya tuike thakame magoto na macio mageni magiriine kiburuni uyu thai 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 thathaya ngai
ucio kai vito akere nyaga keirie kiongona amwena mitugo kigongona kia mihiriga kenda kiagire mithingi miakaini ya ngirimu magana kenda ma mirongo kenda gitongorio ni uria warogoragira mau mau mutigaire na ireri gukamaina wa magoto kuma Murang'a moro twari gucokia mugikuyu hoine wa ngai wa Kirinyaga gikuranitie mihiriga yothe ikumi ya ugikuyu kuma mujiro nginyagia mwishaka muyu makiuga mugaga kenda muyuru na mathikoini niho muingi ugia na mweke mwega na wa mwanya wa gucemania nao guthikiriria kirira kia uthamaki wao na kwionera imwe ya mitugo mitiganirie ya ugikuyu nithayo nithayo boy nithayo ata nithayo jama tukianjia tukuingira haha urona hari hagitire muno na gutire mundu rakuhiriria riri niryo irima riria mundu mugo athikagwo na makiuga mundu mugo marauga gutire mundu mugikuyu utari ugo wake no haria we utari mukunure gutire mundu utari mundu mugikuyu-ini onawe no kwimenya utemenyete mujuria wa kiuria onawe mundu mugo no kwimenya utekite atia gitumino igirwo ngemi ithano cia kahi na ya gatatu ni ya ugo hinde uraigwa tumia makiro cia kahi ni ithano imwe yao iragwo ni ogo ugo utire mundu utari mundu mugo nogo waku ri tiwa wakwa onawe no kawe cibia nduri ah good we nogo uthi woe nithayo gutire mundu utari mundu mugo akorwo mutumia kana muthuri kwi mundu wina ugo wake wa wocoria aigagirira ciringi igana akiinuka hwaiwe na magana matano na ticairoko kwi na ungi agoraga gaburi kamwe akinina mwake na mburi ikumi ena ugo wa mahiu na andu ata acio othe ona inyu muri akristiano ni muthomaga uhoro wa jakubu oyaga kamuti mburi ikihaica ria ngi akaiga mbere uguo yaroa uguo ikaruta mburi ihana uguo na akiiwo ni muthoniwe etagwo fetalaida ni sajion jakubu ila kana akiari na uhoro wa ũrĩmi tukiirere gacira kau tondeko tuoriire ate ajire ithima nyingi na akianjia kindu twitaga drip irrigation ndui mugaga agotia thomu githundu kiu no ngiaria utari muthomu nithayo ate akirima na irio igiciara nginya maita igana ta kahua ndona haha no ngiuga ugu ti kwa mundu mugo na ni wona uria gaciarite Certificate of vaccination identity number 19. Now to tiramenya. We are going to rogade. Ogade eso na mekige yoku ogishamura. Ohuye no nywe. Ona the geturage miriaga. Nibayo. Tagwale. Nikuga atia wewe noho wa hoki wa mete we hau ri wathii na haria wanjia kurumirira kia mugeni watiganiria kiria giatumire ngai akumbe ukwaga kwanurwo nikio niki ukwaga kugoroka niki ukwaga kwanurwo nikio niki ndungiaga kwano thayo jama thayo keri koguo ri no mwaka uthie woyo gwakuo kunurirwo naguo tondu ringi thoguo ni aregire kuoyo ugo ni agugiukunura naguo mwaki uhoyagwo kuri aki uhoyagwo kuri o ri koguo gucaria gwaya umakore magukunurire ugo mama waku uinuke naguo wetagwo murogi uguo twetagwo twetetwo urogi
na tugihetika we menya tereri dare baba munini na kiryo muoyo kinyanda gikeno atuiria jiraga tereri gatua ni anuma muno atethiyelo ka ore ya ni ukona munya katanyu kwa wone wa gukuhikia nige guona nya ore jiraga tondu munya kanitagi tondu ngwere wona kiikiguruki Mutia hatu kiona kehe kigoroki. Nuwa numagate kehe, noti ya menya. Ate, lele ya daru ile kimenya, ehe. Ine kuri mawago. Nikuri mabani mamoru ugu. Nikuri mabani mamoru. Na matu aliruwa ni maitha maito kwe moru ugu mwenenyaga. Makiuga atelele, atuwa ande tureyetaga maikarage yo. Kogwori, ake koti la ikala kugwori, na temoru ule, leke kago. Toto tiru wakane nyama kolito ha. Asa, ne wago wakeko, wakeko na mopi. Ni haha ugo ukinyaga, ugo koga tigido kana norogi. Tondu ado ingeha umatia mata ukoga tofauti ya ugo na mudu mugo na murogi. So ni haha ugo ukinyaga, oke, okay, ruwa kira hau. Nie joe mudu mugo. Owothe na gikuyu kiyuriago gutire mundu ciaritwo ni mugikuyu tari mundu mugo to twerwa ciaka he ni ithano na nikogatoka na cio ciaka riki ni inya kogwa ciothe ri ngemiaga tatu ni ugo ugo niki nikirathimo kia murungu mwene nyaga kuri maithe kogwo kigaithagio kuri ciana ni baba baba waku akuroririe akiona we we sound technicians Nekio we haha, we na ginya cameraman. Na mari raini eyo, kuri na kego ku tuwe mugunda ni urona maya ni marigo. Kuri uhandaga irigo rikomo na kwi na mbura. Tondu go wake ti wairi, ti worimi. Koguo ri, ugo gutire mundu utari mundu mu. No riri ari othe ureka ihitia ri. Ni kurogora roga. Koguo na no ukorwo kiroga. Tondu ngikiwa moko maguru haho gitengere koinange ri. No uga ndure murogi na wathie kwiroga ogie mukingo bere no twende kunina ganja mundu mugoti murogi mundu mugone ndungata ya ngai muthungu atanoka bururi wa gikuyu watongora warangiragwo niago nio mari na itemiri ya ungai na wathuri nio marangirite watho no hinda muthungu agituikire wago gikinya bururi uyu witu mundu mugo akihakwo gicoro na agituika ni murogi niguo guke mundu ingithenya ria mundu mugo urirutagira andu magongona ma mesie ona maruriri ariwe muhunjia riu ni tugicokete tugakiarahuka tondu mbeu ya ngai ndiumaga agomaga kunurwo ago ni mararagura agwa mbugu aturi ahungia miti ari ithi ona arimi gutiri mundu utari ugo wake tondu ugo ni ugi agoga nere mede Waigwa mori agathie kanitha Asiaria itone mahenirio Gukwira nikio matura goko poini thai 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 ya gai Usio gai wito akere nyaga Neato soke ye kilogona Ucio kai wito akere nyaga kukwira Yato so keirie kibokona Iri maria mundu mugo rie jago tamaria mangi wanona Ria kinya fiti thatha turige kirwo ngobio Ngobio na ruthiomi ukunyita no tugire hakenjwo kamungu Haha niho arihurukio na hacoke hathingwo
tukiajira kumenya itumi cia gwika uguo no kwaga kuhura mundu mugona tiri ni kumumagitiyo no kumuhegitiyo kia muico tugatiga kuhura mundu mugona tiri tari hiti mundu ti hiti so atire na any other significance about for kwa kumuhura na tiri ni kumuiga wega takahuru na tiri tone ndungata yoruri ni muthamaki na muthamaki ndahuragwo na tiri ni takumuigata no iri hari uramuigata arakare na ni atiga andu matwetwo take usigikuyuine usiaraga ugatua niguo tuweke usiaraga ugatua niguo tuweke we watirwo kenyo tuwetwo ndito man afama niguo wagituwekire riu watuirwo utwe watuirwo tuweke riu we ugukora nginya mauthe kana kana ngogaira ciothe ciana baba wa mami wanyu nicio cinaguo nayo mbara no igukuhura nikio ukaga kwi mundu mugo ugakora thiri uri ari naguo ni uracokerio na waitirwo mbugu ni mundu mugo ni ukuonwo ni hindi ukirie kuigwe yundu yundu utacigwite na ukabere thutha wa breki ya second siganona turacokereria tukuonetie uhoro ta thagana ikiuga ikara na ithuĩ rĩu ripoti cia magania na cia mwanya iria thombetwo koretwo tũgĩkũrehera thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ thũmbĩ cia mĩtangĩko kĩremanditi ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũrĩmi ciaga gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũĩ ũra subscribe tiga ũciguaga na andũ subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living ningĩ tũrũmĩra nenda-inĩ cia Facebook na Twitter at thũmbĩ TV tũgũikie mbere subscribe Thombe TV. Oyu ni uthamaki. Subscribe now. Guys, guess what? What? Muthingi wa githomo ni guga mwana gatuika ki muturire-ini. Kwa makiria ma miaka 20 aciari aria ciana ciao cigereire thukuru-ini wa muthingi wa Sharom Academy na Rumoro ni marutaga wira makauga ciana ciao ni ciagire Solomonic wisdom leu ni ahotani Sharom Academy na Rumoro tuthomithagia mwana nginyagia kiria gitari mabuku-ini akarungiriria mitugo na omundu nake akegwatira hinya wa gukonka iremithia cia thino ari mathukuru maria matongoragia giranini cia kibururi turi ataranirie nao arutani aitu ni matamburitwo ta njorwo cia coka ni gukindira ugi facility ciothe cia CBC na junior secondary guku ni tu hotithia mwana waku guthimindira uhoti wa gutuika kiria endaga muturire-ini muhotithie kugaya ugi uria muhinyu mathomo-ini rekia thomere thukuru-ini wa Sharom Academy na Rumoro rekia thomere thukuru-ini wa Sharom Academy na Rumoro tucerere na Rumoro kaunti-ini ya Nyeri na no tukinyire kugerera namba ino ya thimu 0702 234 300 Thombe TV turakwira Sharom Academy na Rumoro these are academic giants thikũ ici wona maruga magemete wona magongona andũ makĩrũmaga kima magathikĩrĩirie makengetie ithithi waigua andũ makĩgana mũrĩo wa gatũ othe mararia cia mũtu mwerũ wa ngima wa kĩra siku mũtu wa kĩra siku nĩ wa kambuni ya Felben Mirrors Limited ĩrĩa ĩrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa mũtu wendete wa Heritage Maize Flour mũtu wa kĩra siku ndũcagũraga nyeni amu wa ũrũma ũrĩ na mũko kiuga irio icio nĩ nduge bamĩrĩ yaku rĩrĩa ĩkũrĩa ngima ndĩrĩaga mũtu ũngĩ ĩrĩaga wa kĩra siku ũngĩkĩgũra ũngĩ waki nĩ ũndũ waku we ũngĩenda gũtuĩka distributor kana we wĩna iruga inene institutions ta mathukuru na thibitarĩ tũcerere mwena wa Karau tũgũthondekere na thogora wa wholesale ũthiĩ ũcimairĩte o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya
wagura na wholesale tugagucaira ndugetange na transport aranaria na ithwe kugerera 0727 373 700 Felben Miras Limited kila siku nutrition for a happy family nikio nyadaro marauga ni mamenyete thiri Ihinda nĩ ikinyĩtie gũtagĩka ũrĩa ũngĩthondeka ona kana ũramati ũtonga waku. Kambuni ĩrĩa yoketwo nĩ Akenya othe harĩ ũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia gũkomborithia, ũgũri wa mĩgũnda, wendia wa properties na management. Tiege ni Kaba Commercial Agencies. Wija wa bũrũri makũgũragĩra mũgũnda, magagwakĩra na makamanage mbeca ciaku cingĩgĩre bengi yaku. Kambuni ya Kaba Commercial Agencies. Marĩ guothe bũrũri-inĩ na no makinyĩre ũkĩhũthĩra namba ĩno ya thimũ 0722-314-826 kana 0700-867-603. Ndũgeterere maisha makũbanĩrie magũbange. Reke ũbangwo rĩu nĩ Kaba Commercial Agencies. Kaba Commercial Agencies. Your caring business partner. Ũrerorera Bobe TV. Ũyũ nĩ ũthamaki. Rwĩmbo rwĩha mũgawaruno. Enaguo muhari wa akuo mathike akuo ao ucio niguo makumetie muno noguo nikuga aria matari ya kigongona giki matire na mweke wa gwikia tiri wao ni maikie maitho mari ogati na maiganire na uria kurerwo ona kana gugeko Ekere atumia ginyanagia kigongona giki matire na ruthara gukuhiriria mbirira ginya tiri guo wiki matietikiritio guikia na itumine ici mwana ari nda ya nyina ariaga kuma thakame-ini ya nyina na ciarwo agaturio ni hinya wa tiri na kiria umeragia makiuga mutumia ndangirera mwana na thakame yake amurehe thi amutigire hinya wa tiri acoke amuthinikanie naguo riria akua ucio ni mugiro na kigongona kenyu kiria tumia ke atumia ingio na niwe ni wa mona atumia ito ona gwata ciana citu tondu tuthiite tuonanetie utheri kumana na mucie twaragia kigongona na twaragia uhoro wa mucie ona ndunaigwa twaria maundu mangi theini wa mathiko macio mothe na igongona riu riothe twaria maundu ma megie mucie to twiraga andu macoke na mucie na atumia kigongona kenyu ni kimatagithikana kana atumia othe matathikanaga mutumia wothe ndagiro guthikana na ni gukuhekirira kinini tukia mutumia kana hindi iria igongona riria uraciara urace mutumia ara hindi igongona ria guciara riroka igongona ria muciara likoragwo na indo igiri likoragwo na itumbi na likoragwo na mbegu itumbi tugage kuyo ni guthio matuthiomaga ona maritwa maingi magi kuyo ni guthio mamundu athiomaga itumbi ni kuga ihu tuture kinyambirira ihu tuture kinyambirira nayo itumbi nayo mbegu ni kuga ni ndari ni ndari mbere na ni ngakorwo ndi yaku ni ndari kuo mbere na ni ngakorwo ndi yaku
magakioya magakioya bego dari horo wa bego tondu ti mudurume ti tube ni bego ni ni dari kuo bere magakioya be magacoka makoya agu ba e bego ugo bego ne kuga ni ni dari kuo bere na ni ngakoro de kuo ona ta bego ya muti uyu kana bebe beberi yari ki yari bego na ona bebe idaihu ugo ene yo yari kuo bere na nayo yatuika ki agu no taguo mundu kiria kia hotho ni baba wanyu gitikuaga nikio twaragi uhoro wa ngomi tondu waku atuikaga ngoma na ngoma ni maritwa meri magikuyu kuga ni ngo ya ma na ni hotu ke tukagarura tukireherwo kiugo muraika na ni kiumite heri itori ya githwairi na ni kindu tutoi turoka tukareherwo tondu na haya hothe thinyu wakirikaniro handikitwo handikitwo ngoma handikitwo roho hagiro kwandikwo ngoma haya hothe hakirikaniro kiandikitwo mehia kiagiro kwandikwo thahu no ni monire mekira thahu thahu ni gutahikio tahikagio na ni marenda kuhura mundu mugo na mundu mugo no we mutahikania makieheria kiugo mehi makieheria kiugo thahu magikira mehia niguo mehia ugathiago he mundu akaingira ithenya ria ngai ukamumburira ona iko ni kuroganirite nake agakwira ni akuohera tari we ngai jugi atiriri igongona ria jirie we hari haku igongona ria mbere ni riria wacaririo ni thoguo monana na nyukwa kana maituguo nanyita ni kuiga igire nigetha akona ati awa waku agicerera kana awa waku agicerera maitu na dio na kirikaniro giki muthomaga mukaigati atokira igatiriri ati na maria jiguite na ngona ngacoka ngamahutia kigo kia wendo gioka giatuika ni gigutuma maitu na baba medane maikaranie nake baba oka he maitu utuku umwe wa matuku aiga mieri kenda ndoneka na nonio koguo ri kigo kiria ni gioka fresh ni kiagia nyama na nikio giki urona koguo ni kuiga uigaga ni gethoko koguo no githie guthaitha murungu mwene nyaga na ndurumeyo kana na ngoimeyo kana kiria wathie kumuthaitha nakio ni kuiga uigaga ni getha wone maciaro makirio guthaithaga mwene nyaga kuhingirie nikio maito hau agweta uhoro wa thuri mutige guikaraga thutha aria magwetitwo ni uhoro wa thoni ni thayo ati athuri tukarete bere wonie mucii waku uri uguthie Jeremia igatha tuikumi na igatha tuikaiga atiri tagicokei magomano-ini ma njira murie njira iria njega na kirira kiria kiama mugituirie mugerere kio na inyuĩ nĩ mũkwĩgĩra na kĩhuro na hau mũtithomagĩrwo na hihi no ũtwĩre nĩkĩ athuri mũikaraga mbere na atumia thutha athuri tũikaraga mbere to
tondu muthuri ni kiongo na ni mutongoria kuma kihumo tondu ona muthuri etagwo ritwa rimwe na ngai wetaga thoguo baba ugeta ngai baba oguo we mutongoria ndungitongoria kuma na thutha no utongoririe nikio tugitongoragia na nitukiendaga gukigarura tondu na tikugarura ni gucoka uria maundu mari ati muthuri ni wari mwene magongona tugitunyo magongona umuthi uyu ni urathie kanithaini ugakora athuri a kanitha metwo ukarugama atumia mugwanja na athuri eri na hindi iyo uma na maheni maheni matheri tondu mutumia ndari hindi angituika muthuri Enyimbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ciithamakaga rĩera-inĩ. Mathani magai tutari na guoya ukire inyumba itu tunyitane ithuothe turinge mugogo uyu tuta utanatendera thengi no mutubagira nyimbo nyimbo ni tukutugira twatungiru ni agwaitu aria meyui aria maraturite marangite kigongona giki o magitagwa rogi maratunyitira nginya turaciarwo turaneneha turemenya tureta uko turamaimirira maraturuta nyimbo
na mama urutani makirai hereria kana makindiro ria we uyi nikyo kuona ingi marugamite ta tha ndute mahiga mathikiririe maundu na yundu ati tucokie kirira mugumoini na nitukwigira no hota ucio murigaririe nake uramenya urwarite kanjari tumenye omwe haha umuguthukie kuriwe Ojo mari ya reti na kawe na sukari. Tumenye omwe waya. Toto tiko kofia ne thundu iria muga mugekira mwakua. Twigire to gucikira tu moyo. Na ngombere ekira go ni ndo wathiku. Ne nayo. Tondu no tikaga. Tere abuluri uria. Nere ruoya. Ne nayo. Noka mwake wata turame liga. Naro huwole wekatia. Nelayo. Kongo mutige ete kire. Osio mori lainia atweka wago zira. Tapa wetuwe jeso hau huli. Oke mohonokie. Na kumohonokie neko mwela. Taralai doisi. Nesi yato aleto. Tadie imono reke rumbige reke. Madaruma ya. Maite maite nemo wakani ya makeloa. Ma kewe na we abi. We ma kwa kati wa ikania. Bare kwa la mosi eneke. Ne kwa la. Tegi ya. Ne ma abi la ma ke rumana na kori ya bere. Ne woka. Ne mo ikania na we ma rumani le na ake. Ma ide mao. Bare kwa la mosi ate ya. Ne la yo. Tusoke mosie. Tusoke namo. Haria mahiga maria matatu ni momena ohoro. Ate mahiga maria matatu ni momena ke. Mena ohoro tusoke oharu tusoke na mosie. Tutiko kuwe ni maoduma. Mene. Na tuwa kwa loto oki ya nago vio hideri ya makwene. Tuwa beto hideri ya siyagui. Ete la moe ohoro. Ukei. Orea wanyu kiupei Maini ya deto siya kwenei Utika menya siya kwanyo Nari maithiri ya deto siya kwene Utika menya siya kwanyo Nebayo Nebayo Orea werega hakuena nyinari Erega disenda Wazi ya naiye Imurema Marubani na Ura wewe kariga dize? Dize. Utumia ni, hiruo ni muere kana mara mangi. Utumia ni kumbere. Kongo toka juu baisi boi vige ida na mahiga. Na kati si asumu. Na lugi ni wako giri ya kujira mudo. Eneo mara kembaka. Na tuasi ni mangi ni ya kuwa ni media mutika mnyama tiga sabe. Utumia osio kwa rekuisi ya kagira. Na ari na kuku. Muru wewe ni okirele. Aikora aga ni kora di mwanyi na daa kikirani. Edi na motu iwa ake? Ageti. Ageti wa motu iwa ageti ya kikirani. Gui ake kora ni mahide. Gui yere hamura kwenye. Isi ya kuire? Ya kuire tene. Ageti isi ya kaita si ya kukore. Kukore si yoni mahide. Maite ku. Si ya kuire. Toto yiko kodi sapani kwenye na kirete? Akuire. Akuire. He. Ya kinya hau hake menyona na nyupa digo tuiti yae. Toko kinya hale hau kinyete ni. Na nyupa ne hike tikoza. Ake gira digari. Digari hiyo kakituwa nyupa. Minare ni mahede na mwaiite kunyama. Tiara hika mwe. Amo iguane kandudu moti yae. Vayo. Mahede maite. Neti yorano watene. Mwaliyo wetano. Mahede maite kuke. Ona kwa anu ukira monuga oge tira doktuga kwa kia doge kite. Deu mwere siyana siyanyo nungwala siga zere yora videna. Sige siyana. Nagotile mundura kikona siyana ikomiwa gage ya kohe. Mwito tuara duotorea nana. Naka higanda neko waso kagia mami. Tutia menyare ya ake kaiga kwa sopi ngao. Higanda ya kanana. Mutia kire. Mare eto aje tako wajiro. Kwa hapo uwa. Kasiaro nenyaga na mukami. Anithayo. De mojiro wa bale ya gatera moyi wana apoi a bale ya dobe de mojeri muheani momadhi
kirera gito kya mihirika keda na ibuwa de turore kirinya ga turere gaidai dadaya gaidai dai dadaya gaidai dai uga kumaita maigana matatu Nega na kaya turadi? Turadi. Na hiyo na turadi kire nja? Kire nja. Nega ayo. Bele na ihura teri na atenderi owega. Na bele. Haha ni hori wahithani ye muno. Nyebo shiadhai o shigitha makagari ya raini. Moya ga madhaga na mwana wa mudu mugo shikejero. Shikaigo hamwe nake na mwekiu ugo nikihigi ya kekirege kuru. Na iguru wa mo haka haduo muti wa muku gugu. Turabo ya orori bukeri ya kore ya oru kiobeli bukeri ya maisha kwele na nywe hodika mena siya kwele na nywe hodika mena siya kwele na nywe hodika mena siya aturaga mede na mede na tene na tene koguo menyage guciara ni kwie tondu kiori iria tiriri daga ka okaheka mwe ga gukanyita mu mutwe mundu dakoragwo na mutwe akoragwo na kiongo koguo kaheka ni kori koyaga matamu maithe kiriri irigithathi riake koguo nikio aguthie wathani ucio thie uyungiuko uke to wathi naguo wakura wira gwekaga tia wongagirirwo ngi Berera ya mudu mugo dige magio na mahua ni mahiga mari na marangi ma kigongona kya mihiriga kenda Baba murugu mwene nyaga yeu baba ledai Lego toro kebie gongonari Yeah.
Ekeri ni kumuhandira kifefero kana federa ucio niguo muthara forothirukaga na kumumenyithania nake uguo nogo mugikwikaga nimukungwa handago yake mumaithage turehere mahua makuhoa nau ni ihinda ria kuhanda kifefero yesi ya muthuri uyu haria muri muka munyitanire ouria murinyitanagira mucii uyu ngwatanira mucii uyu witure Kongo haria hotha muri muke munyitanire muhande kibebero giki ni kuonania nibendera kuonania ati uria ukomete hau ari mundu muo wambiriraga kenda na ni muthuri utikite turokire tene tatibo aya ithii nambere Gaka nako ni kagoto karia we uwi no hario ni mbugu maraita tondu nimeguthikite mwana wake marauga ugo ni wa mihiriga yothe kenda ya Gikuyu na megucita marumanire kimihiriga kuma uria mukuru nginyanagia uria munini kiria mareka ni kumwe hinya na wiyathi wa guthii na mbere kuraguragira handu haha ari o kirini osongwa twaiga sipawa tondu ni ya hoza o kuna maliko ndani ya kwenda haha ni uhenda kagosto ogu koka rumba ogaikia ogethira ogoikia goku gatagati etwanyitana ithuothe tweha o mundu agoka karumba agaikia aya watu tatu othe tucokio Tokayo. Tosoro yangu, tokana mehera. Kamba toikiya, na poya pare atono. Toyo tokiya Tega apoi moke perenti a chiro, no ane la chiro. Tega apoi apare a dono na apoi a chia ke. Mato a chere di e. O a chere. Gudiemo tu a wa. Waru moke era ha. Waru moke era. Uka era ha. Aya ajiro ingirai hau Aya ala apo ine moe ajiro ine moe eta Aga shiko mweha Aga shiko Ago yagare Agare neme ha Agare Thank you.
Nenda gucoka mbirira-ini gikuyu-ini ni tuwi mundu mugo wothe thikagwo na miano na mathaga make hau twona mwathikara ingi mukagira mukungugu ni ati ni getha kamera kana tugaga na uria ngugetie uhoro wa ngomi ati ndari kundu muthuri ucio ndari kundu athiete kiria giathikirwo ni kiahothirwo ni maitugwo nikio giathira tondu ndaiga ni itumbi na nikio githondekaga mwiri mwiri ni kuga mwiri ni kuri na bande wa itumbi na mubande wa roho wa muoyo wa goma kila ndirona tikenywa ndirona goma tondo na tongi ungikua ungitwa guthikwa tha isi tondute togutarore tutingiona kiga yaku kiherete kiria kiherete ni goma kokunuma tigokuruma dakuruma trona goma ona ni ni goma ya githumbi urona ni gutaukwa tataukitwo ona ngitwa goma nduri murume tondo we wi goma wi rohoria na nikyo njuga tukome kwega kura Na ni wame ya kule ya kuwira kukome kwa kukugana ni kukugate. Oge yukazi ino ni kuruwa wa uliruwa. Nikio yiku yiga kukome kwa kukura. Niguwa li yoko kwa kukura. Wezo kiezi ino. Tona dhogo ni kuruwa ulire ni guwa uke. Ahari kudige hiki ya mihiriga keda. Mwena gumo muno. Kikogone hiki ya mihiriga keda. Mwena gumo muno na ukoro mwure no hoti wa ukeri ya gomi. Significance ya ukeri ya gomi. Ahari... eno tuitaga ngomi jigu nayo niki ni thayo yeke tige kudi niki nikigongona na mugikuyu wothe otoguo ndagweta hau kafere no amihiriga ke athie kwa maria athie kwa mai maingi manini mamba kuri mabese ni magikombe ona mairia ini ithuothe twemihiriga ke ruina gurukerwo ithuothe twiciana cia ithe omwe na athe othe niyo kirinyaga na urathi uyu ni wathe othe wakeri gwire atiriri ungikiro guo wiro rieri uri watho warota na githungu kana githweri turi warota na githungu kana githweri urotaga na gikuyu to wi mugikuyu we waga gwitara ni wokiririe ngomi ni kihau to wagihotire na ngoma cianyu tondu kwiragwa ati ona kirikaniro-ini kiu ye Isiraeli ati o muthenya o muthenya ni kwara aragia na ciugo kana na mugambo no utukwa utukwa konania ugi koguo kiroto ri ni ugi waheo ni ngoma cianyu kana ngomi cianyu tondu he ndukurota na mundu wi muoyo na no urota na mundu wi ukirini yo ni ngomi ni athiete ukiri ukirini koguo ri kiria giciaritwo ni mundu mukanikio twaiga haha to mutumia hothire itumbi no kiria giciaritwo ni mundu rumeri kiria guku gigitwirorera na neo mbegu iria yahothirwo ni Kamau ni twanyitana koguo ri ti ithuo tukumukiria we ari guku akirora muciwa na hii ciana ciake ri iria iraima njira-ini cia murungu mwene nyaga ri kana mathani-ini make ri ni ari ukaga makarota nake makaigana baba ni arangiririe gwika ou Ndeto cikinogonio Thumbi TV tugwaga riko ugutwiriria na tugikurehera tukurehagira iria tuhinyitie cikahinya tugicokereria thutha wa breki nguhĩ mũno tũthiĩ na mbere gũtunya nduma horera oro ũguo ndũkahĩtũkwo Paine thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra gazette notice atĩ itunda rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũiyũkio nĩ thĩ yothe rĩa wambũgũ apple nĩrĩo rĩa mũmwe na rĩa mwanya harĩ kaba ngũhũ iria ciana rĩmwe harĩ kũingata ng'aragu na kũrehera mũrĩmi na bũrũri ũtonga wa mamirioni ma mbeca mũtĩ wa itunda rĩrĩ ũkĩnina mĩaka ĩtatũ kuma wa ũhanda
uri na uhoti wa gociara matunda ngiri inya na wajia gociara nduri muthenya utakoragwo na matunda ime ini ciothe cia miaka na itunda rimwe nirikinyagia urito wa nuthu kilo thoko ya matunda maya guku furorini ndungi mihunia na mama furori ma nanja maria maretia makiri ma containers ni hamwe na furori wa America, China, Germany, Denmark, Dubai, Israel na mafururi mage ma Afrika ta South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, Botswana, Misri na nokuweta tu. Athungu marauga itunda riri litiana epoigi oro yothe niria mwanya hari umatua minerals na makauga maino hoti wa guthondeka petro nario ni oda mataraigania. Itunda ria wabogo epo lithugundeirwo Kenya na gutire handu litakuraga kuria kwiriwa inene ona kana heho nyingi kundu kwi mbura ona kana weruini. Mudu wina mutaburuko wa ngodu ona kana kiea ona matirake hado nyogo tama huwa ni alia maraika laburoti tao nini na halia wali hada no hada kidu kigi todo idhuwothe gutiri utagitha odeka otoga wake na jira akuli maitunda liri liri ria wabogo epo kumenya maigi na uleogia mukira miti ya kuhada tuwalilia kugerera na baito ya thimu 0721 65 95 00. Dhobe TV turakwira kuri makafago huo ni kuri mawabogo epo na guku ni kuri mabesa tu. Wetha origiti fururini wa India ni thina ukoretwo ari kienji muti kuri a Kenya no riu horera thina woka wendaga guteithanio. Kambuni ya ugendi ya Rujo Standard Care ni eheretie marihi mayo mothe kuri a Kenya aria othe marabatara motungata ma gwetherwo thibitari iria nginyaneru na cia mathogora matiganite bururi-ini wa India. Hatari kuriha ona ndururu marakuhe motari na magagũteithia gũkinyĩra thibitari oro yothe iria ũngĩrira gũthiĩ bururi-ini wa India. Magagũteithia gwetha visa cia gũthiĩ kũrigitwo bururi-ini wa India ũrĩa ũngĩrĩha ndege hamwe na clearance ũrĩa ũngĩamũkagĩra ndawa ciaku kuma India warĩkia kũrigitwo guidance and counseling ona kana kũmenya ũrĩa thibitari cia India cirĩhagia kũrigita mĩrimũ ngũrani. Motungata maya mothe marakũhe hatarĩ kũrĩha ona ndururu. Rujo Standard Care ũnyitanĩri na thirikari ya bũrũri wa India me haha gũgũteithĩrĩria gũthara muoyo oro ũguo tũhũ. Ndũkeyohe na njamu makinyĩre kũgerera namba ĩno ya thimũ 0721 542755. O rĩngĩ hũra thimũ ĩno 0721 542755. Dhobe TV turakwira every life matters. Ripoti cia magania na cia mwanya iria Dhobe tukoretwo tugikurehera. Dhobe siri ukirini, Dhobe cia mitangiko, kiremanditi, ritho ria undũire ona kana mũrũ wa mũrĩmi. Cia gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra subscribe. Tiga gũciguaga na andũ. Subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩra nenda-inĩ cia Facebook na Twitter at Dhobe TV tũgũikie mbere. Subscribe Dhobe TV. Ũyũ nĩ ũthamaki. Subscribe now. Rorera Dhobe TV. Oyo ni thamaki. Da kimwendithĩria tha cia rũgendo othe mũkumagara nayo njamba ya mĩhĩrĩga kenda twaima haha nĩ mwe kwemwe nginya harĩa kambĩti rũirũ tũtarĩ handũ tũkwahũka nĩgetha ona ithuĩ tũkĩaria igĩrĩ citũ. Mathiko mathira nĩ ihinda rĩothe merekere rũĩ magatahĩkio gĩkuũ matirĩaga mathiko-inĩ na matinyuaga ona kĩ
ona mu matahekia daumaga kenyithetia maguru make guku kuri giku na tukiumagaria mugongo nitijogo na arathie na mbere agituhithuragiria maingi magwika uguo igongo na rya dahekio leke juge leleo na hinya kuri aria tondu dahekio yukaga thutha wa thahu aiko ni woraganire thahu aiko ni woraganire no nginya iki atia ugatahikio to ni thahu ngari no igathutha ugatahikio ni nginya ugeka atia ugatahikio ogorwo ogorwo ni wahutari na mathiko no nginya utahikio tondu mathiko ni thahu mutahikia tahiketio noe mudahikia ndari gukura ndari ahutari na mathiko ndari ahutani na mathi ndari yoka nginya maobores na ikio nginya tutariyaga to tigiria mathiko ithwe mathiko ti mutugo wa gikuyu ni mutugo moyete kuri nduriri ta jaruo ni mutugo moyete kuri nduriri ta jaruo magathi makahariria ndogoko karuta ciringi 200 ugatura maoboresi uriaga breakfast ukaria radio ukaria supper maoboresi makanina thiko mugwanja na we warutire 200 na uthiete gucai skaithia ndwaria thi ndurane mahitia tureka twi nyumba ya mobi tutifatie Gona rya dahikio tutinathi gukumurikira tondu no muhaka tungira tahikanirio hamwe nao na tini mwene o na kana umwe wa timu ya Thobe TV turagire na umiriru wa gwika uguo na kuguo turauga tutiguthii na shobisha turagituika wa guciaga ni andu the magire guthi na riku magire guthi na ithio na tungithie nditagire gukorwo tu mathiko ni thahu koguo mundu wothe uma mathiko ri ni agereere agere kwi mugongo mugongo ni kana mundu mugo atahe na kodu gukihota ri ukimenye thiku iri ugugikara utagitonyete gwaku ni thayo getomine wa imana thahu guku tugatware thahu gwaku maya ti mathiko tukwagereere ni guka no to tugire andu mora mungiura njira ucokagira oiria uriire ginya wone hari okuri nikio tuki maya mathiko maima ma mbuya bari ya wangono ndu nikigongona kenu gigutie kana ginya andu aya ngi mundu wothe wiu ita mugikuyu hari ari na niokire mathiko ni agireere guthie gutahikio thahu wa mathi wa mathiko no gwerire andu othe ni mihiriga kenda tondu onako ndu imuhiriga waku nie ndi mwithaga no kona we wi munjiru no akwira ati nduri na thahu ni thayo thahu magakuna watho wa mai wa murungu mwene nyaga ni thayo koguo ithuothe nitwagirira gutahikio gutire mundu tagirira gutahi
gikundi giki kia mihiriga kenda mbere ini kuri andu makihanaragia na mugi kigukagia na guoya no riu guoya uru reka turathiuthirite niki gikimureka gutigirira andu ni mahota kuyukia undu uri kwagirire ni urathi tondu ni kwari kurathe ni yago aitu arathi aitu ati hindira tukona nyoka ya cuma ya imakiri makiri biroiru igiritani ya ima mukaro wayo igiritani na kirima kiri biroiru ni gukarahuka andu ciana ngenge siheage athuri akurukirira makamaka thaisi kirira kiraheyano ni athuri kiraheyano ni anake athuri makamaka no ni ndenda ukimoria tiriri ona Jesu ucio maragia uhoro wake ri ari mwanake wa miaka 30 na ni akumetio muno na ngumo yake kaneneha niki gutuma mugire ngemikene na yanagiria kayo Yatoire anata mwedi Gurumu yoke jagadi Yatoire anata jagadi Kikwire mwene jagadi Nyonia Dai, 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 dai Yagai usio Dai, Na rĩu ngũgũtigana nyĩmbo iria cirarigithagio mathiko-inĩ maya wothe wendaga gũcigua ona kana gũcanjamũrwo nĩcio mweke nĩguo yũ nĩa njĩtagwo Waithaka kĩnyua nĩmayũ anjia rwĩmbo nĩũrathiĩ Kuiga na wona wagawitekia Kaisai ya ikumi na inyaja na wona wagawitekia Kaisai ya ikumi na inyaja mwene Nyaga raigai Ekuri ya kura ya mara karafuru Yoyo wa Kenya Peuri oruga meire ae Buraya mwene nyageta naira viuri oruga meire ae Buraya mwene nyageta naira Wetoe lia yodi kui Mamudu muiro mudu Tare na guaya menye niko pokoja Mwati wa kwene Nenya tiga la kwa ogu Kea kuhoria mwati wa kwene Nenya tiga la kwa ogu Kea tura moya oroi Mokeri gidia olea Wanyu kiubei Mokeri gidia olea Maiheri adeto siya kwene na inywe Mutika menya siya kwanyu onari Maiheri adeto siya kwene Mutika menya siya kwanyu onari Maya no mate moi Mera kuwe relia inugai Yoko iyo lewa makiwa na walegea Wohuta tere dosa ye para makiwa na walegea
Ay, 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 ay
tusoke musie ne thayo thayo ne twakuhereria gutiria igongona riri na kwenda ie cia muthuri uyu watanagetia ithe na aria ithe makuhereria haha na mahe kanya hau ¡Caro!
mwetithie torole mwateire maturo ya otigu na inye aidaga ikai usio wake naga wale maide matene na inye kowe imoro na kaisia geni kamele mare tuasio keteno liro kwa kwa iguane ya igue na moikari ya ikare kare murio kora na tora adogo Makea jawa, aye tu keda, na keda
Ya
Jesu kete igongona ya kayo ya mama wa kere inara menya iya nani ele ale apere ele ali ugara te kaino umwe mere na duda gotire kayo ke ora wa leila wane maite maito na igwe tora ke na mono nobaya moti eso kete igongona ya kayo Yeah.
Matiyo
Ma
ngai totare na ngoya yokera injo parito ogitane amwe torije mogogo uyu otana tende yokera injo parito ogitane amwe torije mogogo uyu otana tende ekoyo Nejo teru teire kumbora manani mazai totare na guaya usina omara matunya ni moye magai sia sia geni goko na yo dira usina omara matunya ni moye nagai sia sia geni goko na yo dira ekoro dira gie nejo teru Kupora manani mandai totare na guaya na duna wa masio mode dege keno kenge nando kene nyaga ni moto taneli na duna wa masio mode dege keno kenge nando kene nyaga ni moto taneli ge koyo irai ge ne te kupora manani mandai mwaga mesiria ma mundu matiago thoma kaundu keru amerio ne berera na mundu hotenda kwigira umenyo dari na ngora na mundu utangihota kwimathira umenyo ucio nyundu wa wathe kana kwaga ugi wa gwika uguo gwikara ugithagumagia kaugi ni gucocoraga ugima waku wa mesiria ugakena ugeturira ni wendete kumenya kaundu keru ari yundu na maigania maria mahandikaga thino Niwethaga mundu ugigutarria most historical events and how they came to be. We wendaga kumenya origin ya kiundu, undu kana mundu, maundu megie data comparison. Horera. YouTube channel ya Hope Breathing yukite gukuhithuriria, guthathaurira na gutarria that very phenomenon uturaga wethagira aja. Wikinye YouTube channel ine ya Hope Breathing. Werohie uge waku hari maria marahaneka na marahaneka kuraya na kwanyu. If you think education is expensive, try ignorance. But even before we reach there, Hope Breathing, we simplify for you. Like, subscribe and share. Hope Breathing, we are glad to have you. Todo ni maigi, todo midia. Ripoti cia magania na cia mwanya iria thombe tukoretwo tugikurehera thombe siri ukirini thombe cia mitangiko kiremanditi ritho ria unduire ona kana muro wa muremi cia gukorwo cikwitukaga ni gukorwo ura subscribe tiga gusiguaga na andu subscribe umuthi tukwe gitumikia why life is for the living niki turumira na ndaini cia Facebook na Twitter at Thombe TV tuguikie mbere Subscribe Thombe TV Oyu Nyo Thamaki Subscribe now